Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe arĩithia kuma kaunti-inĩ ya Isiolo kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ kao na arĩithia kuma kaunti-inĩ marigainĩ ya Meru. Thĩna wao mũnene maroiga nĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Meru ĩkoretwo ĩtegwĩkĩrĩra kũng'ethanĩra na arĩa maroraga ngamĩra ciao rĩrĩa ciakĩra mũhaka, ũndũ ũrĩa marauga ũratabanio kũrĩ mũthenya barigici. Wanyama huwezi jua nini mahali inaingia, hata wakiweza kutembea hapo unakuta tu inaingia kwa shamba, kwa sababu bila mtu kudirect na kuzuia inaweza ingia mahali popote. Kwa hivyo kitendo pia ya kuchukua hatua, kutumia silaha kuweza kuua wanyama ni kitendo ambacho si kizuri. Maji hatupati, malisho hatupati. Ngamia yako boma yake, mtu asubuhi anakuja anaweka rangi, anasema hapa ni plot yangu, hapa ni shamba yangu. Hiyo ni unyanyasaji hali ya juu. Oho no maramenereria watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio bunge-inĩ ya Meru wa kũgiria ũrĩithia wa mahiũ mũhaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ arĩ ta njĩra ya kũhukia tharĩkĩra iria irerĩkana ikoretwo igĩtabanio nĩ aici a mahiũ. Hii tunasema mara mingi, tumesema serikali ya kaunti ya Isiolo, serikali ya kaunti ya Meru, viongozi wakae chini watatue hii jambo. Hatuoni kwa nini kaunti imeleta shida ya mipaka ambayo Wakenya wanawekewa mipaka ambao upande ule wa Meru kuna serikali inawachunga kama wanyama wa misituni vile swara ama ndovu wanalindwa. Marahinyĩrĩria nĩ nginyagia thirikari ya Meru ĩrĩhe ngamĩra iria ciĩrĩga kũragĩrwo itũũra-inĩ rĩa Kandemene mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, noho arĩa mekire gĩko kĩu matacũkĩrio makinya ma watho. Na ni ngamia ya maziwa ambaye each value yake ni almost 200,000, ni livelihood ya jamii nzima ambaye my family yote walikuwa nategemea. Kwa hivyo tafadhali naomba serikali ifuatilie hii maneno na niwe compensated kabla haijaleta maneno mengi. Vile itawezekana ngamia irudi kwa mwenyewe, hiyo ndo alikuwa akilisha na familia yake, hiyo ndo ilikuwa akilipa na school fees, hiyo ndo alikuwa akilipa na hiyo ushuru ambaye mnataka ya plot. Arĩithia ya rĩu marenda thirikari ya bũrũri ĩteithĩrĩrie gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra, gũtigĩrĩra ũiguano nĩ wacokereria gatagatĩ kao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.